kana uraguturia kana uraguthirikia kana urakunyanya kana urakuriria riu twataura na gikuyu ni kuga atia no akorwo murerere-ini wake ri arerirwe kihi gitunio aria twitaga perpetual juvenile gitunio kia muciari kimami's boy kimami's girl ni kiana uguo ni amenyerete kurira na kuriria na arera agatengererwo kayo attention yes uguo ni kuga na mwe sister na mundu toxic kana mwena brother with a toxic personality no ugurirwo nguo na agurirwo no ekire yake still aririre yaku aya no yekwenda no yekwenda kinyeria na nayo cieri if this is not addressed ni are wonaga aheo mugate akanyita uguo na agacoka getia wa muru wa nyina still kana wa muru wa nyina ona gwa kanyita na niwe urigaya kuringana na uria we ekwenda mundu ucio ngaga kwa addresso issue iria toxic munini ri ni egukura ahana uguo no tondu ni eherera andu ao ni eherera mamu ao na sister ciake na brother ciake akora rai eno ngina gukunja no ari mone ku exhibit wa noria ku generally kana oru uria generally undu arata aya megukwenja mekuona no riria ga single nawe ta mwendwa ri kamundu karia onagia nyina na andu ao ri ni agia ha gukarehe tondu harindu mwenda unyita wa jiku maturity is a choice no ukore mundu wa miaka 70 na ti mundu mugima ale na urimu pio no ukore atumia miaka 50 ukia yo gana tari karathi kagima kawanu na ni mundu mwe ahana karathi kagima kawanu wiki dai wajin karathi kawanu eika na miaka 50 no rure ehubete wehubete ni muthaka tawe kogwa kionwo haria aoneke kiboko yao kabisa akidrive agithina bara until murihingirwo sako imwe na mutiratigana niwe muthuri waku kana niwe mutumia waku niwe kiria urionaga ndeire rucine na hwaini na riu urimu uria arutagirwa nyina kana uria arerirwo naguo ni ona riu haguitirira mundu mugima riu koguo haha riu ukamenyera mundu uyu ni toxic wi thiini kana either ikorwo ni prolonged relationship ne korwo riu titore tuhunjagia kanitha ati uria tugaga no sex before marriage gutiri guthi kwa boyfriend before marriage especially ta kanitha ingi iria twarereirwo ni ngithomo na mukurino toreta kwa kabuku niguo ati ndungiacerire kwa muiritu utekete mutahikanĩtie maundu mau no marahunjio so ni ku digress no kuria ndiraria no marahunjio but tuthika show na wegi maundu mau that's calling for a discussion a discussion by the way tondu as time is moving kwa maundu matangituika applicable marathi magicenjagia na ni hindi yo itu tenere ingia kwendire tu kana mutumia kanitha kwanyu na muthuri wa kanitha nginya ororio hena andu koguo time ya kumenya nyamu ino kana kuruta ngariro wari ndwa hatiari koguo angikorwo ni ngari ina andu ara no ne hithite githuini na ekahitha mageko maya ma mithangiri na kanua hatire time ya kumenya ino ni ngari koguo ukamenya ya gukunya no ukamenya ni ngari wina yo nyumba na red flags iria woria ri kire mundu agiriro kwamba kunaona kana kiria ukimenyakaga na ruwa muno ri ni kindu gitagwo mundu narcissistic if your relationship ya mundu narcissistic ati mwathia handu nginya mwina kena ni girlfriend kana boyfriend are irio cia goro gukira nawe ndigukiria ningi uri wakienda na eko kina thini mwe hamwe ngara tuhinyiriria we etothina we autiwe wa ngirigiri ye kore so kwendaga no gorono ciorenda but care ya tiriri sweetheart turari ake not tirari ake there is something called all about me attitude ni twitaga narcissism we are it's you and as I'm telling you get a message nuko na korono ahedo na bamba gikwandikira muthuri akwa ni narcissist na hokokaga ate mathiaga duka-ini na muthuri na nwa moingira duka ya nguo akagura jeans icio na shati ithatu cia kumachithia we ona gatambaya na agakura mupakire ona ndurona kapu igithia auti muthuri akwite nguo na bagi ngima no mutumia na kondo tu no ena kondo ena suria bagi ni mundu narcissist na mwakinya agetua ni ari tu condition ino ntwakwigirira niwe ni ngoragwo na thina wake koguo itumbire yake riu yani gukora on special diet na tikurwara no we ukuryo mundu wa kawaida na ukwere we ari agitherio kirio ria nyina ndungu
tutiko itumbire nawe asa riu no kwambiriria kunoti mundu uyu njira iria ari ni mundu wa ikarathi yake mwene the way he dress ni the yake mwene the car he drives mutumia ndangitwara ni ukoraga andu acio nginya meguo meido special ciao and not shared tiga ndu ndu ria wa kawaida tugaga muci wa muthuri ni uri ithano ria muthuri tho ya muthuri nyundo ya muthuri aca haha ni hage ate nginya ni ari macuka make na kwihumbira na riu ri wewe mwena uri ungi at the receiving end ni wanjia kuhatwo ni tundu turia if I tell you Wanjiku undu muhuthu muno ukinjuria andu matihatagwo ni maundu maria manene aca turia tunini tu the Bible says thini ibuku ria Rainbow Resort titunyitire itufoe tofu tunini ni tuturodaga thabibu ti bwenene ni tundu tunini muno tu ni tu red flags tuna mundu ajagia kuonana tu ukamenya this becoming toxic undu wa keri ni the language ya mundu toxic ndagutuaga wewe mugima kogo gutire hindi agakuhanda ta mutumia mugima aca agagutua mwana mwikirathi kimwe na ciana ona tu aguthie kehana instructions so kutugo hamwe na ciana haya mwekio joki na njoroge wekirathi ya ciana uguo ni arakuhati mundu toxic ni akuriprimandaga mbere ya andu ni gukuma mbere ya andu muno na kwira Wanjiku kura ndu ciragia oi mwathani mundu toxic no muthi handu na atumia ta haha na muguthiete mwigwa mwikapo tuoyana kapo ithano tukakene ona ta wakena muno urege murarugana atumia mukua-ini mucuha hari ari athuri ni ona tokenire muno gwita kando kura Wanjiku toka we guko atumia regero na makirugo gwe wene wetuire kihi guku na guthukie ngoropateini nginya ngobocio inuke prior na thukie kindu kiu githe mugwikaga mundu toxic ndarekaga the other partner akene arikie when you are so happy ne afira gata wathie muno na talaru something koguo ni gikeno giake when agukurimitira to a certain level dogakiria gukena that is what we call toxic relationship and toxic life mundu uyu gikeno giaku ni agikira muhuko ari kugayagira na ta nyamu cio citogwo ndugu karanja ni ndugu karanja njogo karanga iyo na githwairi citogwo ndugu karanja ndugu karanja ndugu karanja rutagwo guo ukaneo ukaneo ri mundu ni atwire urithekaga mandi agakonyurira ukarira Friday ona ta wake na muno kanitha nginya ta warathimo muno kauga mume na ni kuona nginya mwi kanitha kwina flow kwandike message umuthi ukandutire nguo ngothi yake ama ni wehere gikeno-ini kiria yes ni agutuaga ngombo ya wendo that it's not love it's madness ukorogete taru haha turi guku ni Rainbow Hotel no ni ukire na nginya Brenda yaku ya matunda tondu muthuri akahura thimu no nginya akurie weku ndi nyumba akia Brenda riu no nginya igambe ndira niki wana bagi guku na timie nginya Brenda kana kato kuire bagi na ndio haya ona tumia ra manyuaga ri most manyuagira counter-ini tondu riria rirwa riria TV ageka wita volume ikaniririo nigetha riu tondu rahure nja na nenda kuigua wi mucii kana ugakua mwana no nginya uri kunya mwana akarira riu ni gukire nyamu ici cia video call atumia ingi makomoragite gicicio kiu thimu yakwa ni nguo gicicio nigetha ndakahure tuonane goke video call tondu in a toxic life ni ngombo yondu etaga wendo and at the end of the day undu uyu uria ngurira ni poison ni koraga umwe wao physically kana emotionally kana spiritually kana ona morally riu tutanakinya haria hakuragwo kana ni emotional kana ni spiritual kana ni physical ni kuri njira ya kuma kiundu-ini giki kana riu ndi hau ni kuri njira no ni njira no ni nditu muno ya kuma tondu akora ni handu mugukinyite affair yanyu kana relationship yanyu ni yakinya kihiko niguo kana ni yakinya mibango ya guikarania niguo maybe ni mweka pre-wedding or rather ni mwamenyithia ciari na njira ya ruracio kana ni wagia na undu wa muthemba andu ni moi baba wanyu ni oi aciari aku ni moi kaingi na kaingi he kiuria kiho Wanjiku na nginya mitandao-ini yaku ire ngira kuri urutaga wira toyo it is very good koro Ngai no aguteithia ugie na time ya ku address issue ino haha hakinyire ati life yaku ya hana football
Why do I say that? Why do I say football? Yes. Football is a match. Eroragirwo ni crowd nene muno. Yes. Nega korwo ina judges aingĩ muno more than referee uria wina firingi. Kuri andu meguria balcony ni marauga ina Wanjiku agutha ya JJ ndangĩagutha na mutwe ucio ni ate penalty. No we ndari muthako-ini uyu. Niguo. Koguo ndoi challenges iria ina thaki. Uyu goalkeeper aruga naku angiruga left yetera mubira uguthitwo right. Maisha mahanire football. You are surrounded by too many people judging you without experiencing the pain iri oragerera. Koguo for example hau gako judgewo muno ma oi sira ni twatuirwo for example tuke haria arume aria mageragira toxic relationship angĩoda angĩhota kuma tondu neighbor mekuga atia ngwira mami nikiturekanira na nyina ng'ania kanitha gwitu na DL ndari niguo niguthi na mbere ko DL ndana ni ndiraumire in this relationship na nie ndongoragia praise and worship gucoka guikare atia na mari mbere na nie kwanja na nie mutongoria wa atumia niguo ndiramera manyitie kihiko riu gwika atia na riu ndi pain-ini ino kiria ekaga akorwo ni mutumia ni aroria gwitu ri taru Wanjiku thaa icio ngiinuka kwanyu urakarite ni kuria uhikite kindu kia mbere uragio kai kuhana atia muthenya wa mbere ukamba ukamukirwo na kanyamu kari gukite na kokarogoterwo ukarogoterwo wega gakarogotwo na magakena muthenya wa mbere wagatatu korio atiriri kai watigite kuhana atia iyo ni njira kwanjia kwirwo uthonge ona ni uragio muthuri hana atia nigetha uiguike tu uracokia njeo niguo wa mbere mamu wa Wanjiku ni ekuconoka muno Wanjiku aitura atumia mekuga atia angiundikana kiama kia Mothers ati ni uracokire mucii ati ni guku so maundu maya ari ni magiragia mundu aume cioho-ini iria tondu kwina andu nginya maragutindikiriria na ndakurora ore mubira wa football ni uhuragwo munya mucio mubira guo mwenya pupu mateketa magana manana mubira ucio Ngai angiuhonokia umenja itukuhinde umaga ucokagio na bunjo nginya ukarigu ma ucokia kai matari tha ringi wauma niguo huruke ukona mundu ngia woya ucoketie kuo pu uthio ukaringaringo uthie na mbere that's how life is riru rageria ko exit nigetha ugie thayo there are people busy to throw you back in no kagua kinya firingi arugamio te mpira no akuruchwa ni hindi urajanjwo ni Facebook ni hindi urajanjwo ni kanitha muno mpira no akuruchwa na firingi karugama so most of the times hatire exit niguo unless mundu we decide Faulu ni augite ungiona njira ya gukuruta kombo-ini ri ni wega migere no ni gukurehera bara ingi nyingi society-ini na ciuria nyingi cia credibility na status reke twambe turugamire hau ha bara haria kirikaniro gia njirani ta mukristiano wendete mwathani horo wa ndigano Ngai witu ni amethuire muno ni na ni ndi kihiko-ini giki na muthuri wakwa niguo tukigianire muthuri uyu ni ucio weta toxic ni urathimira gikeno guo ta njugu karanga mwitire ndugu karanja ta ndugu karanja riu ndoimai haria kirikaniro na nie tuhana atia kana wa mbere Ngai ni oi maundu mothe Ngai ni jaji mwetheru na nginya we Ngai we mwene ri to ndigano athuire ni athuire maundu mangi maingi no ni undu wa interest cia individuals ni ma insistaga hau hiki tu tore ho Ngai athuire itari ho Ngai athuire ni hagirirwo kwirwo atiriri ona Ngai ni athuire itumi okay tondu ni menda guthondeka Ngai athuire ndigano no matienda guthondeka ni athuire causes cia ndigano tondu nigetha ndigano okay hari o gathabari mugerete koguo reke tuiguanire atiriri tondu ndigano athuire ni athuire nginya mau kunjikaga ni njika no muno athuire tumekire kiondo kimwe tondu ndireciria andu a toxic mahuthagira mutumia nigetha ukuonia atiriri uraima na turi ahonoki na Ngai ni athuire ki no ndaranda kurora gathabari karia we akugereire nigetha agutindike utuke ni guki na maruo mari ona mo Ngai no amathuire Ngai ni athuire uiru Ngai ni athuire mundu tihagia mundu ngoro Ngai ni athuire mundu selfish koguo Ngai to ndigano athuire no you know sometimes ithu and Pentecostal we love spiritualizing even unspiritual matters nginya tukoma reke tumari biu tiga kunyonithia ati Ngai athuire gugutiga ni athuire nginya uguo urakite uguo unjikite uguo uhuraga uguo uherithagia ona uguo Ngai no athui reke tutige guthurira Ngai hamwe tu ati no ho arathura na Ngai ona no arathura riri tondu he mwari wa ithe witu arandika atiriri wagitongata njuririe bishop hau akinyia ha ndigano
Ehi ni ufatie kwehoka muthuri ovutaga ma messages abothikirio ni ma messages ma messages ma chat riria chat na hiki ona nira kanjikara njatarare wa mbere ri we arenda itikabutwo niki nati news mutumia kan ni getha nyonera guikaire ni getha kone ri kinde ngamenya atiri kainukare thimu ti yaku ya muthuri message tiwe kwandikira kana nawe toxic Nake bya jate ndego kuhonokia ndirakuhonokia ngukura kandu we guteithie bro hamwe na muthikiriria waku atiri ndegwata watu hinyeria handu thimu ti yaku ajiko tiwe kwandikirwo na ciatigara itiratigara thimu-ini yaku wa mbere ni wa include thimu-ini yene na wamenya aria ni ahiki uguo ni rutite wira ni hetwo ibuti nene muno ni ngoma muno ria kumenya ni ahiki tona rumi aria ingi njui matiri mandika thimu ya muhiki menduguritwa ukoraga cega wa maguta mwangi wa mbembe mwauro wa nduthi koguo tutigandi tugetha karo ai ni hinda twateanga na karo na njoki ona karo ara andikitwo karo atiri kindu ta kiu karo ni wa guikiria ate kigo wa jenga aina wa darugo bro migunda riu na iria we urauga nicio ticio tayari ushachezwa haya na kirio reka ri hindi nona thimu-ini ya muthuri ndeithie mutumia ucio ri gukinyira message icio irathario ri it is simple as this thaici wanjuku wa icembe na giciko wa batera ngata kuria guthikanagwo na wo icembe wanjie kwenja ukirutaga tiri reke nawe ngurie riu njuke riu ni JJ ni ndi wanjuku wa gitonga ura expect wa digi ura expect wa digi ukore ki rangata kuria either mwiri wanathikwo ndukora mugate no hinya ndukora cabaci no hinya rangata ndio wathikuria ko no hinya ndukora minofu kiero kia kuku okeka mundu athikite kugu no githikuria you are aware niguo ndathi guthikuria dead filthy bodies tigana na thimu iyo leave it alone and I do tell women tundu tungi tuninagwo ni time no ngioya bangana na nyahunyu uhite ahiki nigetha matika kwiririe muthuri guo you'll be doing an exercise in fertility no kirogote no merie dawa cia pressure no kwihingwega kinya muthuri ucio inuke na ndathiage kundu ukora ni uthia muno aya ni akinyire no ni thutha wa miaka thigana uguo hihi mamathani tondu ri tutigugikua simu nasemanga nyinyi ladies munapendana timuno akinya ni au timuno ucio muno ukwenda atia simu nasema mnapendana niguo tugaga so because these things are there and we cannot just wish them off the best thing if kuria thimori ugaka thini wogitiri waku wothe gitira ngoro gitira ngoro yaku tigana thimu iyo if you know it will hurt you and you know your man is that type is in those choices or at that moment tigana thimu iyo and you'll be good and you'll be safe no atuhinyiriria no reke njuge atiriri ndo wega nigetha turikiririe tondu ndiramenya tubatie guthie break thutha wa ndagika kindu mugwanja uguo ni uhuthu ona muciari akorwe toxic gwi ciana ciake gitumi kiria gituma nguri uguo ni tondu wa riri hena mwari wa ithe witu wi haha igatiriri wagitonga na bishop Geithikai turiega muno na ni ngatho oiga atiriri mami witu anjirire ndikana mutwe no nie tutire twahitania nake no ni tondu wa hi maundu maria we aiguite kana hi maria maundu maria nyina anagika akaigua no athure hihi gutuo no muiritu agitwandikira message ino ni kuonania he nondu arakiona muciari wake ndana mutreat ure hi muciari angenda aiga ndakana muciare ndakana mutwe he handu ingienda kwira mwiroreri witu ona muthikiriria niguo handu hothe ni hari mihaka he parameters niguo cia haria mundu makinyaga na mundu haria mungikinya na baba wanyu niguo haria mungikinya na muthuri haria mungikinya na mwarimu niguo haria mungikinya na muthigari o mundu haria gukinyagia for example
muthigari agikunyita haha tha ici akona uru muingi muno hebu kuja hapa natoka wapi wewe unaitwa nani leta kitambulisho death certificate birth certificate ulizaliwa na nani wapi ukakuvia lini ciuria kinya ta 700 nikuo muru muno no arikia gugukinyia mbere ya jaji ehumbaga thuti tawe na ndaragukana uniform na agakora muhoreru o ta mundu wa kawaida akorio ciuria o ta kawaida na agagutiga moko-ini mongi yes na keja dia gutwira agakuneana moko-ini mongi uri guthi gukurangira njera koguo o mundu haria kinyagia wega wake na uru wake mundu koguo ni kuga atiriri mami wa njiara he haria tukinyanagia na gwi kundu mami wa mundu atagirire gukira na he handu baba wa mundu atagirire gukira acha mamu wanyu ndagirire guka gwaku ikirage nguo ciaku bedroom gwaku uhitukanaga na muthuri waku ate gukite kwigeria akire mami nawe na ndiakira limits ciagirwo gukorwo ho ati nginyanagia na haha riu ndingikira my son ndangihikania na bado ngerekagia uriri gwake tiniri wale ara muno nderekia nira kuria ruiru nderekia uriri wa my son nenda muka you know whether I'm doing anything more or less mihakero ni yakira ndungihota wajiku wagitonga guthikanita kwanyu thiu hitukite woe migate ya giathi na wihe father mutungatiro wenyu aigwa netukwaria ndungika uguo hari uria wikaga ndungithwe ati tondu muhono kure ewe ndifeuge na retware ina ria muri urore ruthingo-ini ni nguka onywe you cannot do that mundu haria akinyagia mutumia uyu ni arathie muno kukinya nginya gugaciarwo ndukana njiare ndukana ndue iyo ti area yake raini yake yari guciara kurera guthomithia na kurathima no cio ni arikia mau ni arikia uri uyu agahikana agaciara ri ucio ti wira wa muciari that is nothing to do with my mother right na ino ni discussion ni dio tondu muthenya wa mbere it's a big discussion here tondu aciari aingi selfishness yao ni thukiirie ciana ihiko nyingi muno ugakora nginya to muiritu to urero ati tukana njiare nginya mwana wa kahi ni akuhikia no controlwo ni nyina ta puppet kwi ndigi ci kwa nyina ci controlagirwo ni nyina okay kuria atumia meho nao waharikia kuhikana wa control gwitu ndiro ndungeka na ugakora we muici we wanjiko ni uyaga gwitu nawe uriakaga kwanyu ugu ni tawi mutumwa wa nyukwa kuvora gwakwa ugitwaraga kwanyu we ucio ni mamuruki kuria tumia ahiki mamuruki mercenary tondu we ni kuya tu kwa muthuri no mugithia ndithemba kwanyu atom kwa muthuri ndithemba uhurukite ukora jacket yaku yaretha yorire ukona yahituka ugu na waiga njo wao na wewe na ile mshuria-ini okay hapo nenda wewe ni yorire ugacoka ndithemba ugathi kwa mutumia waiga njo ni ose ndahituka ni brother nini ya mutumia nayo rokamenya manene yo biu no ndigukiari tondu atumite ika niguo mugacabu na thamos no thamos ino ni urona ino ni yorire memburi madani kumbe mama no agurutire kwa twara mihakeno riria yaga kurorwo ri ithukagia maundu maingi muno especially boy child na nyina na girl child na ithe tugithoma psychology ri he complex twathomire he nyamu itagwo Oedipus complex na he nyamu itagwo Electra complex icio ni igiri Oedipus complex na Electra complex ithe twacoka tungi gutariria mo citararie na ihenya to turorete riu gutiriha tutireka to break tucoke ndĩreciria atiriri twambe to take break hanini tondu ndona ndumiriri ni nyingi muno thina na kwaraniria hamwe na ithuĩ hare mwena wa Facebook ungithii hare comment section ukorwo gituria kiuria giaku o nawe no tuguka na tugutambure turathi na mbere na gugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthii na mbere na guikarania hamwe na ithuĩ thank you so much mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori uranjira wa gitonga ndi mitambo-ini kana ndi live asante sana thank you so much mundu gwitwo Brandon wa Karanja ni uranjira wa gitonga riu reke itwambe tukihuruke na no wega gitumine tondu twigukumana wa Rainbow Resort
twambe tugikunde tumae ni ndirona tuhariirio wega hara ni uratuona bishop nigetha twambe tugikunde nigetha twagiuka tuhote gugucokeria we ciuria ciaku iria we ungikorwo wi nacio mundu gwitwo Waris Foundation. Asante sana thengio muno mundu gwitwo Tairasi ndumiriri nyingi muno reke nyambe ndige gucithoma ni ngatho cia mwanya muno tugucoka thutha wa kahindo kanini cihandite wega thaa 10 cia hwaine. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450 ukariha deposit ya 100 na cio icio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Umera na Topaz Driving and Computer College orutwo gutwarithia ngari barabara-inĩ cia mĩthemba yothe o kinya super highway utuĩke dereva shupavu. Siyo siri jitokeze wiyandĩkithie o rũhonge-inĩ rũmwe rwa Topaz Driving and Computer College ta Kahawa West kũng'ethera thoko Githurai 45 kũnyitana na Tai Sacco Kayole o hau Cop Bank kanisani stage Kasarani Hunters Keno stage-inĩ ya Nairobi Limuru KWFT Bank igirigiri kũng'ethera Posta Naivasha kũng'ethera thoko nene nayo head office ni Ruiru Town Avenue House o hau KCB Bank. Urathimo 0703 555 111 o rĩngĩ 0703 555 111 wĩgwatere offer. Topaz Driving and Computer College, flagging your road safety. Umera na Topaz Driving and Computer College orutwo gũtwarithia ngari barabara-inĩ cia mĩthemba yothe o kinya super highway utuĩke dereva shupavu. Siyo siri jitokeze wiyandĩkithie mwega ndoka JJ Land Merchants gugwitira muthenya munene wa open day wa gucera Imani Gardens kuria Konza City mugundo uria ngoretwo ngikwenderia ni muthenya wa Jumamothi mweri 23 mweri wa kenda mwaka uyu turi tucemani haro ofici-inĩ citu Landfield Arcade kuriganira kanitha wa Catholic wa Ridgeways Kiambu Road guthie ni tuhu ona gucoka ona gia kuruma no tuhu niguo kubuku gite giaku hura thimu 0745 950 930 kana 0719 182 682 weyumirie thogora ni maitho hamwe na kuhutia we mwega Umera na Topaz Driving and Computer College orutwo gũtwarithia ngari barabara-inĩ cia mĩthemba yothe o kinya super highway utuĩke dereva shupavu. Siyo siri jitokeze wiyandĩkithie o rũhonge-inĩ rũmwe rwa Topaz Driving and Computer College ta Kahawa West kũng'ethera thoko Githurai 45 kũnyitana na Tai Sacco Kayole o hau Cop Bank kanisani stage Kasarani Hunters Keno stage-inĩ ya Nairobi Limuru KWFT Bank igirigiri kũng'ethera Posta Naivasha kũng'ethera thoko nene nayo head office ni Ruiru Town Avenue House o hau KCB Bank. Urathimo 0703 555 111 o rĩngĩ 0703 555 111 wĩgwatere offer. Topaz Driving and Computer College, flagging your road safety. Umera na Topaz Driving and Computer College. Ndoka JJ Land Merchants gugwitira muthenya munene wa open day wa gucera Imani Gardens kuria Konza City mugundo uria ngoretwo ngikwenderia ni muthenya wa Jumamothi mweri 23 mweri wa kenda mwaka uyu turi tucemani haro ofici-inĩ citu Landfield Arcade kuriganira kanitha wa Catholic wa Ridgeways Kiambu Road guthie ni tuhu ona gucoka ona gia kuruma no tuhu niguo kubuku gite giaku hura thimu 0745 950 930 kana 0719 182 682 weyumirie thogora ni maitho hamwe na kuhutia Thank you so much ni tondu wa guthie na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe thiini wa tabarira ya Uria JJ na o turia turakwirite mundu gwetwo Bishop JJ Gitahi tukirio nake haha na ni ngatho cia mwanya muno ni tondu wa ciuria nyingi muno. Thank you so much ni tondu wa wira thii na mbere na kwirorera ithwe ni tukenete muno na tukahotwo ni wendo waku na ithwe tukwire tukire nigetha gutigirira ati we ni twacokia ciuria ciaku ciothe. Ni ndona andu ingi muno maranjuria wagitonga ko utangigituhe tunambai
tondu andu aya ni maingihire muno guku mwena wa Facebook na mwena wa YouTube ya Bishop Dr. JJ nigetha mundu nari agihota guikia ka SMS ino namba 0700 659554 0700 659554 ungituikiria ndumiriri hau thimu ciothe ciha ni tugutigirira ati ithue ni tuona ndumiriri yaku Bishop Dagitari JJ ni twacoka na ndona ndumiriri no irathi na mbere na guka na ngwiciria ndiwe mubango wa producer nawe mubangite atia tondu ni hana tangituika show ya muthenya tondu ciuria ni nyingi muno ni nyingi ndona thimu ino na nona ni ya goro ndona ni ya hangi pio ni hangire riu ni gubatara kwamba guthie ku restart anyway karibu sana asante sana tuma kiuri-ini kiria kia muiritu uroiga nyina ni aregete kutuo na watutaririe wega gathavari karia haria nie batie kwambiriria na haria na nie batie kumenya ni ndakinya na tu ndirikana bado mwiroreri witu turio topic ni ya toxicity egite tikuo kana ni kihiko-ini kana ni mecii na hanio tuka kuhutia horo wa ciari ndugiturikireria nigetha tuthie na mbere na kuria ciari thini wa psychology ndakwira andu ni maregaga kurekia tondu wa attitude cia guciarwo nacio kana complex na ni turiaria muno otoguo rauga maundu maya no twikage muthenya but time cannot allow no twikage Monday every Monday ni wageire mihango muno niguo no turendia migunda kuria kwa JJ driving Topaz driving school that's true ni wega tondu maturehete haha ni horo wa ma riu ri complex ino itagwo Oedipus ri ikoragwo na twana twa tuhi na twana twa tuhi ni tumenanaga na maithe wameta Oedipus complex okay ndenda kumiandika na ndugakirore haha uria ndakiandika tondu hata ukiandika na gikuyu no wega bata ni uthomeke Oedipus complex ri ni mwana wa kahi ni ari close muno na nyina na ikoragwo complex ya ikoragwo urge ita sexual urge unconscious sexual urge ya mwana oyo hari opposite sex akoro ni kahiri ni kanda gutuika so much attached na nyina uguo na ona munene ri if this is not addressed ri nyina na kahi matirekanagia na nikio wonaga atumia ingi gucokeria hau ri ni makoragwo mathoire daughter in laws ona wana magitua atamendete most of them they fake mamu karibu sana niki your mother-in-law dari hindi agutekita mutumia wa muruwe they take you like another woman na mugihitani hanini language njuru mwa mundu mukocio wokire muci uyu they compete with you. There's a fellow woman, another woman who took away my son. Wow, interesting. Yeah. No anyita nake mwana wake he ona mohitania nyumba akona mundu wi wana kiazi uria nguri mundu tari mugima nugu mukore kwa nyina na ikarete kuthi kuigiri na akora de kwa mukuru ri Kenya be hora no anyita haya ni kuri thini wa mafuku makiandikwo mwana geke getagwo Oedipus nigetha yandikwo Oedipus complex ni kuraga kioragire mundu gwitwo baba wao. Oh wow. Na muragire ntondu akuna ora maraikirania na nyina the romantic way akigwa uiru kurigo why another man taking my mother or why my mother giving attention to another man the same kaire tugetagwo Electra ni koragire ithe ni undu ni koragire nyina ni kuona agiteka tension ya ithe ina renda makorwo hamwe. So this is a discussion ni hamwagirire gukinyania uhoro wa gugatuo na guciarwo ti wira wa muciari wira wa muciari ni kurathima ciana neha mathie magathereme na magaciare na ni tugacoka ho tuke tuge atiriri effect iri ngigea ungiciara umutwe in fact gutiri mundu uciaragwo ate we waciarire mamu wanyu ni ritwa riake ucokagia ti kumuciara we ni muciare ari okou ndangiciarwo meri kumudaga uthiriteni aya ndatwenderie gwa riu ni njira maicanda kana njiare akiri ritwa tu riakwa no guciarwo ni ndikire muciari angicoka ndake nyume ringi. So these are two different souls ona ndemethi ugite ko no gukua ri mutingithi ko irima rimwe kira ngikubatara mihaka mundu ni arore gitio kia mamu wanyu ni nginya ha gitio kia mutumia wa mwari wa muru wakwa ni nginya ha gitio kia mother in law ni nginya ha gitio kia daughter in law ni mihaka we rorwo issue ya kuingirira kwa ciana nginya mutikana ndue mutikana ketia ciana igutuo na ituo marito manyamu na ikure igeto jeri hiti Jeremia jege Firisi gware Hoi
Thengiå na ngwĩciria kĩũria gĩkĩ tũgũkinyia hau ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgĩkorwo na kanya kangĩ tũkagĩa na kanya rĩu ga kũmĩdiscuss topic deeper hena ndũmĩrĩri haha o gũkũ mwena wa Facebook page ya Bishop Dr. JJ GITAHI o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa YouTube channel yake thiĩ kũu ũtũtigĩre kĩũria gĩaku na oho no ũtwandĩkĩre SMS kũhĩtũkĩra 0700659554 no ririkane gũkũ twĩ mwena wa Rũirũ Rũirũ na nĩtuĩkĩte very famous by the way na kĩo na ndiamia kana Rũirũ ĩno kana kwĩna ĩngĩ nĩno tu bas gũkũ mwena wa Rainbow Resort nĩkuo tũrĩ koguo onawe no ũgĩũke ũkĩnyue tũmaĩ ona ũkĩrorere Bishop Dr. JJ GITAHI kĩũria kĩ haha Bishop, please save my marriage. My husband cheated on me once and he apologized. Na tukasikizana vizuri sana. But my trust haijawahi rudi kwake. I have prayed. Nimejaribu kusahau. But I can't. Every time huwa mimi nakumbuka venye alifanya. Please help me. What can I do? kusimamisha ndoa yangu yes atiro ndoge ageka athi o hara ibuku-ini erute iho yariugaga ithe witũ ri iguru aikuruke ne ukora handu heragwo na utuhere mehia maitu ta uria tuhagira matwihagia o tore ithuĩ tuhagira aria matwihagia akinyia hau akinya o tore tuhagira aria matwihagia akinyia hau ri ohoro cio no wathira aya kihiko nĩ kĩarũgama to nĩ akũmuohera o ta ũrĩa nake ekwenda kuoherwo nĩguo anyone who does not forgive will never be forgiven etikire ongĩkorwo cio nĩ amũhereire na makĩngiri nĩwe rĩu thĩna-inĩ to no watigirwo hatĩte ũru-inĩ warĩ harĩa na ngĩtĩkĩra tondũ ũcio ti warĩ u-rĩ gĩkũyũ kiugaga mai ma tene matinungaga nĩ momire moma matingĩnunga. Thank you. Hera kĩũria kĩ haha. Bishop, I have been married for 3 years as a second wife. Let alone, I left the marriage because things were really hard for me. It's been past 1 year and every time, every man I meet will talk to me today, then the following day forever. O nĩ mũndũ ũcemanagia na mũndũ reke ndĩmũrĩrie kĩũria gĩkĩ nĩ ahikĩte mũtumia wa kerĩ akiuma tondũ maũndũ matiarĩ maritũ mahũthũ akiuma thutha ũcio kadake na mũndũ o mũndũ acemania nake ningĩ ndarĩ na interest kagũthiaga atĩa mũtũrĩre ũyũ na nĩ akĩheririe kũrĩa thũkagia mũciĩ no nginya hakorwo he kĩgongona kĩaragia ithenya rĩake you know there are people who speak on your behalf na he magongona magĩrĩirwo gũkirio mokĩraga wetwo for example ũngĩingĩrwo nĩ roho hana wakiri nĩ wathira wakiri ta rĩu we ũngĩthitangwo thaa ici Wanjikũ wa Gĩtonga no wakorwo rĩu tirĩ rĩtwareranie ngwĩtaga tuge no ekinya igoti-inĩ na wathomerwo Wanjikũ Gĩtonga endo matiko maikaire thĩ if you have a lawyer tuge nĩ ndĩ wakiri waku JJ and Company Advocates harĩ thomo Wanjikũ Gĩtonga we ndũgũkĩra wona mũndũ ngĩroga makauga my lady my lady rĩu gĩkorwo mũrarũĩte na kĩrimũ rĩ gĩkorwo gĩkiuga tio aca tio magati wa ngothire tio ũyũ ũrĩa wa ngothire ũrĩa nĩaroga gũtirĩ Wanjikũ Gĩtonga mũndũ nguga my lord yes I am JJ and Company Advocates appearing for the accused of the council we horerete tu rĩu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho hangĩingĩra ngoma ĩtĩkaga wetũ ũrĩonagwo nĩ mũndũ rũme akauga sweetheart I want to marry you ĩgokĩra sweetheart I'm here let's be married he ngoma yũkĩraga ũkorwo nĩ arũme wĩ mũthaka biũ wahena thimũ ngoma ĩkauga ya I am here thimũ ndĩkahũrwo rĩngĩ ona nĩ ũgũthiĩ nawe no hike ona nĩ ũkũhika na kũhika nĩ relative nĩ gũkũdepend no kũhikĩte ihinda rĩigana atĩa no hike ona thaa ici haha gũkũ tũrĩ no hike gwenda na mũndũ ona gũkũ githĩ ndĩraigua nĩ ũrerera andũ twĩ rumu gwĩkĩ no gũkorwo mũndũ mũhiku no by 6 ona ũkorwo matiganire korwo hikoka kũrĩ gũkũhika wainĩ ahikio rũcinĩ aume rĩu nĩ relative kũhikio nĩ relative rĩu rĩ he ngoma yugaga rĩrĩ hika more than 30 minutes karũgame kauga my lady ndagĩka 30 nĩ ciathira
Nĩ tura mauga gatiriri niĩ thia relationship ngini na mweri dini na mwaka tatu dini na mundu me wiki igiri the spirit yetuire you are lawyer you are counsel you are representative niguo neo no nginyo deal nayo madhabahuni you must stop it spiritually any spiritual war must be fought spiritually image ĩyo ĩrũgamaga between you na kĩhiko gĩaku na kwendwo gwaku must be silenced na kũrĩ indo citonagwo na maitho but they speak so loud wewe muhunjia ntuhunjagia nawe ũtukũ inorokeca na tugaga atĩrĩrĩ thakame ya biri yaragia tĩri-inĩ Ngai akaigwo igũrũ ũguo gĩkorwo kĩndũ gĩ tĩri-inĩ no kĩarie no kĩndũ gĩgũkũ nja ũguo kwĩ mũndũ ũngĩoya nguo yaku ahithe handũ panti yaku yaragia tĩri-inĩ bra yaku yaragia tĩri-inĩ Jesu mwathani Ngai gĩthito kĩaragia kĩ mũgũnda na ndũkahika kana cũcũ wakuire nawe athikĩtwo nawe handũ utanakira hau gwĩteke nyambe njũrie atĩrĩrĩ njũrie ta mwĩroreri ũrĩa wa kawaida maũndũ mako ũguo nĩ mama piũ kana nĩ ng'ano tũiguaga Nigerian movies kana nĩ kĩkandi ũhoro wa ma ũngĩkona kĩndũ gĩothe kĩonagwo na maitho gĩkuo tondũ you cannot have a photocopy if you don't have original wow ndũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo na photocopy ũtarĩ na original maũndũ maya nĩ maingĩ na mekuo nĩ mũndũ wĩohoranagia namo ona thuri tacio mendaga kũmũhikia ngĩona nĩ arorio kĩũragio gĩtigagwo kĩraragwo nake kĩhikagia gĩteagwo nĩ ambia tigane nao hau ha mũthenya wiki igĩrĩ nĩ ũrateirwo ona matatũ ndĩtigaga andũ nĩ kũigania to nĩ ihũrire itigaga nĩ kũihũra ngatho iciko no igucũke ingĩgucio iyũrie ndĩrĩ yatiga andũ nĩ kũigania atĩ nĩ andũ aigania bana nĩ kũihũra nĩguo wow he hau no anganja no wega ndetĩkĩra to nĩ haritũ mũno na hihi we ũngĩenda kũria ndagĩtarĩ kana hihi ona gũbuatĩrĩra rũgano ta rũrũ to no twage gũgĩtheria maũndũ mothe kwa ihinda rĩrĩ no wandĩkĩre Bishop Dr. JJ Gitahi ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 0700659554 nĩgetha thutha ũyũ no ũkorwo no ũgũre hihi namba ĩyo na nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria nake nĩgetha hihi ona no akũhe appointment nĩgetha hihi tũgĩthiĩ tũgĩkerie gũkĩra tacio mangĩenda deliverance deal that's a real deliverance ĩyo nĩ deliverance na thĩna no ũkorwo hihi tondũ nĩ ngoretwo cikaro-inĩ tondũ na nĩ ndikĩrĩ waira cikaro-inĩ nyingĩ mũno cia airĩtu arĩa tũngiuga makinyũkĩti kana makĩrĩtie matukũ nduĩka no njuge na gĩtĩo kĩega ũguo ũkona mũirĩtu egũkinyia mĩaka 35 atarĩ arona mũndũ hakaritũha ona psychologically nĩ ahanaga ta thiĩ tajia kwĩmena na tajia gwĩcokia na ona ngethaka ingĩ ndiriftaga to depression that is true na again namba nene akerekereria na agatua rĩu wa everybody na ndũkanetĩkĩre gũkinya hau hakwĩ declare atĩ nĩ ndakinya mũico because you'll mess yourself you'll nũgeka maũndũ moru nĩ ta mũndũ andikĩrĩtwo thata tuhũthĩre kiugo kĩu na nĩ gĩcaunda katari rude tari kiugo kĩritũ ũngĩndikĩrĩo wĩ thata gĩkũyũ na tiniĩ rĩ kiugaga mũkathata ndahĩtũkaga na kĩhĩ tondũ ũyũ mũnyaka ũriuma ha nĩguo koguo nĩ ũkwĩhũrithia ithukĩ nyingĩ mũno ũgetha mũnyaka koguo ndũkambe kũ declare kũhotwo nĩgetha ndũka expose to unnecessary evil to unnecessary evil don't declare kũhotwo itekira to revisit revisit wow thank you so much ndagĩtarĩ JJ Gitahi geithĩkai nĩ twageithĩka mũno tũtirĩ na kaũru I'm Kenyua from Nyeri County na ndĩhikanĩtie na ndĩna ciana igĩrĩ now when I buy something for my parents like a sofa set or a table bibi yangu anakasirika kai anasema na haribu pesa eti I am concentrating too much on my family and my parents are old they can't work to get an income kumutaithia atĩa rĩu nĩ mũrũithe witũ na thĩna kana nĩ toxicity ĩrĩa tũkugaga ũhoro wayo hena thĩna hihi mũtumia wa gasensi ta mũthuri arapururũrigi mũno kwao na mbeca nĩ irĩ thĩna mbeca nĩ irĩ thĩna thĩinĩ wa relationship for one njuge ũũ mũndũ metarĩ mbeca there is no relationship a man cannot keep a relationship or a family without money na hau atumia nĩguo mombirwo atumia na mbia mutumia kĩndũ gĩtagwo a female any female species ona mbeca ũngĩrekia haha female cia nyamũ nĩ kũrigicĩria ciringi ũrekia ta ũngĩona senator tũtengerete I'm telling you
riu koguo mutumia handu mbeca itaroneka kana irathi na njira ingi ni igiaga thina na riu ngikona mutumia ucio ni aranegena ciaria mwanake magiteithio no akanegena still ciana ici cianeneha ithe akimateithia mutumia ni go control center of money in the family for now no wega tondu tumia ngi ni masaifaga athuri angi extravagant for example ngigirwo duka ni muthuri waku arata aku moke duka-ini ni duka hingago kamarugire cai no muthuri ni kuga mekirerwo nyama hau na agucie ithanduku kiria kiendete uguo korwo mukundetie hardware ya ni 5,000 cikonyuo na irio hau next no mutumia gabacokie duka agure mugate na iria thia murugire mucie 5,000 muguthukumite moiga atumia ni mekaga ni kuhita indo no njugire ndu wothe korwo na parameters nigetha kindu kiria gitigatuke gitina giati ni agutura turagwo ni undu wothe mwega urekwo nginya harambe cia kanitha to twaciari tungigiteithia maundu ma kurutira maiyuire guku twina karangura ivu twina lounge twina arwaru twina thukuru irakwo twina maundu twina nginya gutopa bataraitha twina freezer guku kwina maundu maingi muno ma mbeca koguo undwagirwo korwo kirakara when they are going out the best thing in kumanage it kuhuthirira huthirwo ugu ningi kumenya ngimiciumaga na mucie mundu agiteithia muciari is a blessing ni horo wa ma thank you so much mundu gotwa Rosie Monga thank you so much ntondo wa kiuria giaku ajuria Dr. Bishop JJ GITAHI what about a cheating husband how do you deal with him cheating husband I think that is like a talk of the day yes Rugushokerita counselor every male organ is polygamous niki tugugioka uguo tugukete wega muno niki wale waingiriria ndeto icio niki akoka gakarehe kiria no thie na mbere tu no kugiririria gukiririria pio no ndigukirora ninki tuhinyiriria tuthie riu ndakwenda gucokereta mutarani niguo dina gucokeria riu bishop ndanyita tondu kata bishop ri ni tugo spiritualize and spiritual matters every male organ is polygamous ginya kiura ginya nyenje ginya boko ginya on a porcupine on a hedgehog sure niguo what we do is by training by common sense by understanding men control themselves otherwise if issue are cheating ginya the tanobo it was like no discussion so what we do is we try to have very many men seminars preachers counselors to tame men and even to make men understand that when mugikoyo gwete no utemigwi na ngima guyo ire thutha to make men understand how much they waste themselves on the same and the risks involved to cheating in no ihukie family yo but by one move but understanding yet this thing is there we face it as a reality and that mutumia ucio uri wina muthuri wake ucio ri etekere kuoka nake ajane yo ya guchiti ku together so the more you demonize an element the more you build it koguo some weaknesses need someone to work together with you to work together to overcome you work ikoroti naturally ati no kawaida okaria oguo ndakwira male organs are polygamous kumo heine ginyako aikorwo ni mutugo wake niguo hwana you need you as a wife to walk a journey together nigetha wow thank you Bishop Dr. JJ GITAHI geithikai nitwageithika muno nie njikarite miaka 3 na muthuri wakwa ndari ahutia nduika no gaukiria kiria muthenya no ni ukumenya uria gugicokia tondu wega kuhutia reka tuge no kuhutia that is true ndari ahutia ona ndaje asa nike drakuga wega twihana neke turaigua ndari ahutia na gutiri undu anjuragia ithio tuikaraga ta twi brother and sister hihi guikaraga atia kana ingika atia na niki hihi kiuru nani riu ri thino ihana oguo twakorwo twauma he wa gucitwo nake uyu riu ona ndarerwo na riu gweka atia andu akabachitwo riu reke ngwire kuruta wira undu mukuritu twatigana na wa gucitwo ri urakaru muno tuoka kureyo ndangirekera riu turi ungi nake ona tiga gucitwo ona kaba akehutio na chito ona ndare ajiko
I got to make a brother and sister. Brother and sister. It would be at the hacking and help. Well, henna kiria gitumite the cause. And this is what should be investigated. Yes. Mutumia oyo no involve ithui tatarani. Niguo. Na no involve dagitari. Na no involve mwene. To walk all Uria na ore wa guchito. I walk with the husband. What could have happened? Yeah, ko darali akirete ki. Now how no ginya ngehingura. Kiria giatumiri arok. That is true. Undu ucio wambiriirie ha hihi ri hari undu watumire one kana undu onire. For example, kwi mundu ona kindu agakinyarara na agakinyira na akakora ndakenda kindu kiu ringi. For example, njuge andu tare mathiaga thibitari kuona tumio makiheo ciana. Most of men na nimeranira kirabu ni nguingira nake ngaingira nake athiona process ile ya mutumia, the only break opening without breakage hadu hata higoka kana hatiunikage ona akanyarara mutumia na ndakenda gucoka kundu ku hindingi ni maundu maria onire kuri ungi ni wira uria arutaga ringi athire barabara agikora domestic accident akigia na undu ramuhita mutwe ringi ni psychological kuri ungi mutumia ni gikwageire akimunyarara akigwa ndangihota gwika uguo na kuri ungi to mutumia uyu tu atahutagia ni mwaki worire mwena wako wao na mwaki wora mwena wako wao MP wa area ndari esiria kumatokeria infrastructure gukiko na ndoyaga bibo MCA ndonekaga cia kou na governor ni muriu kuguri mwaki kunduri hindu ko mwaki ne wori mawoi niguo nundu tucio nira fatara kuona ndagitari na madagitari mekuo ni mathondekaga ndu cio makagira na magacoka aikoro ni undu psychological tarani twikuo na turi aingiru titare ndagituraga turi ari atatu ni egutarwo na ko ni undu wa muingirire mutu akigena attitude ucio no uthario na ko ni murimu na no athondekwo hari undu ungi wiho he mutumia na tiguo ndirenda kuga niguo kuri but out of experience o hindi imwe anyway wira ni ndutete miaka mingi there is someone wanagire kuhutia mutumia ke hidden na muno and when we intervened with kumenya niki na ni andu well to do gitumite ginya muthuri agathama bedroom twakorire wira-ini hindi imwe kundu uri andu mathia nja wira-ini nja ya bururi ni athire agitungana na mwari wa ithe witu. Na tugana moro ithu ndakwira horo wa mundurume kuga ati mundurume in celibacy ni habataraga ngai muno not possible the best to speak the truth ni haritu ona mamu anyu ni oyi ati ngoro no yende arume uyikona mundurume wa tori hau ni habatara guteithio kuhurira thurutia ndi muthuri uri athire na kuure agigia na mundu atungatire no mundu nenta kumunuha tondu marikio kunena nake ni amwirire thi wambiririe ndawa nimekuambukiza muthuri na amakire na kimenya ndiracoka mucii ngatwarire mutumia kwa murimu na tundu hota guka kumwira ni ndathite nja na ni ndonganirie kina no mutumia wake oreire na ke mutumia anagenire ndarahutio nginya thiire bedroom iyo nginya kunde gutua muranga ukira kare gani nini ni watuikire baba the we gora hapa occupying Riwe akimanire na kumwira atiriri etha ndo tungiaria nigetha njuge the reason why riwe mburire mbere ya mutumia yake na gikiruta ndawa ni ndarwarire kwanja hindi ogutie kiri ARVs na ndienda gukurwaria I'm doing all this to save you. Mutumia ore na ari murakaru ri ni ngatho acokiri ni horo wa ma koguo thini wa maundu motarani too much is involved no horo wa tarani wa jiko witu ndohana ndawa ati merie no maita matatu muthenya ino meria mbere ya irio ino thutha wa irio na ino gikoma utarani ni rugendo you must listen to the other party before you demonize or before you say shaitani ashindwe dona hage hati korwo shaitani no muingiri shaitani ko na hende we karau ni horo wa ukaibaga. Thank you muno. Akora mwana wa Facebook asanteni sana na mwana wa YouTube nindo na mundu uretwo Kasuku David aranjuria atire wagitonga ahunjia aria mekite divorce ye ni magiriire kuhunjia verse iyo ya Bible iria yugaga ati ni gikuo gigatutigithania. Well, muthuri ucio ni oria kiri amwetaga twi uyu etagwo Kasuku David Kasuku ri ni arauga yega muno no thina ukoragwo munene ni andu guthoma sentence ndaihu akaga guthia me breakite to pieces nigetha unyitithanie understand meaning na nikio ngukenera arimu aria marathomithia language thiko ici tondu marakwira horo wa abu kudu na magakwira si ni ku ni mak
na Z ni z nigetha utaukwo the meaning of everything nikuo verse erauga tiga gikuo gikamatigithania ri ni hagirire kugena definition ya gikuo niki what is death yeah before now we come to oria ngurire tukuga ate Ngai ni athuire ndigano ni twambe turire Ngai ni athuire kiu gitigithananagia itoto ndigano ndakihota kumena ndigano tu the process itself no kinya hangikorwo yes haya gikuo ri niki Uria JJ mwarimu wa githungu anjirire tiri na science gikuo ni cease to produce cease to live maru maundu meri ati no cease ku produce no cease gukorwo ho ringi anymore na no cease ku perform uguo ni kuga atiriri computer na kana laptop ino ri ingemiakia thaa ici yaga gwakana ingiuga atia it is dead ukirumia ngari rucini battery yake kuruma yoro that battery is dead no uramiona hau ungihanda irio mugunda ciage guciara they are dead. Kogo, any marriage can die when you cease to produce what carries a family. When you cease to be a husband. When you cease to be a wife. No, that marriage will surely die. That is true. Hatiri hando wagirire guikarania nyumba emwe na mundu moru to please anyone or any pastor or any church. The same Bible ni yugaga kaba guikara kona ini haria kanyumba gukira guikara nyumba emwe na mutumia wake bibi. That's true. Ati ni kaba guikara weru-ini wingangitie rather than guikara nyumba emwe na a nagging woman. So weru-ini ni kiuria kayo it divorce. It separation. Na nigekuo igekuire tene. And you know why people are dying today na hunyamurishe homicide na bara cia micie is simply because ni urenda ku please someone ni urenda ku please some urenda ku fulfill some scriptures and the Bible is too big. I wonder why urenda kuhigia kama adigano tu no ko Bible ngima no ko weyo higagia tu no uraiya ureka mare mai no urare bia cia muingi no haria no gaka haha turandara hau tu noho tondu tari ureke ngwire undu umwe kira gitumaga wona atumia mugitemengerwo nyumba kana muthuri agikinya kure go transformer nionete njira ino ti njega no aradi akera kuo toxic relationship no ndo andwa muthuri na maheni mangi makona atumia in-laws ya manyendete muno nitamenyana no twithina nake kwao no na sister ciake sinyendete iva mwao ucio mundu muguruki urendo ni sister cia mundu wako menire mwikete nacio ati na gwithi guko ni witagwo karuge safaci tondu mamathe safaci ciakwa mathe ati ndagire ingi mathe safaci ciakwa ndio ri nginya ura waguteire ni ahikanirie na ni thia so guturithia ura wahikire ukiruga safaci tondu mathe ucio safaci ciaku no arire ciakwa ukuringirwo ku no gukua Ngai ario Ngai na sababu itiga na ciana murugi ungi itanyita kana ugaka nguni stage mwandika wanu stage ikoragwo verbal violence yothe ihiko cio yambagia verbal violence that is verbal verbal ti aragitachi mwena wa emotions ogati ho emotionally ukarumo oya kwa matharau ukarumo mbere ya ciana yani ukaherithio kaimwo ukaimwo riero na kwa muthuri ukaruma go mbere ya ciana ciaku ugathie stage 2 stage 2 ikoragwo violence physical physical violence ni kwanurwo bara mwiri properly wega biu ukarumio na rege ne ngurira thuri acio narcissist acio mareretwo na kiundu gia kunanio especially when you come to something called birth order possession birth order possession ni kuga no kaigana kwao iyo ni issue nene muno marriage-ini tondu ngihikia kihinganda kana hikio ni kihinganda bire de tunas ginyo gakua that is true kwagiro agikora muthuri waku ni kihinganda na mwahitia njira ni muthaithe ndukamure uwe he muthuri iregete kurwo ni mutumia ke sasa ni za wapi mahititie njira amurega no ungejita babe fanya hivi baby babe nyana toke kwa irima babe tange kiva babe ungepinduka Trudi Bebule tikuma na lekara mundu akorone last bonire arutire gwitwo baby mwana agikora kwa ringi na wa 10 acio the member mamwitaga mwana witu agithie aria angi magithiro raya magitumira nyina kindu matumaga na cia mwana kindu getha giokaga na kia mwana na wacoka wahikio ni mwana uriku
riu ni mukugerera to challenges ni twathie na ruo ni turi uka hau twari horo wa birth order position and all that thing twari horo wa murerere stamina cia kuhanda mutumia to mundu ari witu na ndiari wanyu we just met no korwo ruga ni achitaga no korwo nugu aturaga mbere ni wira arugamire kona wewe wiki ni wira arugamite ageretie muno no ko ina mutumia no uga mutumia ku ni athiaga nja wagirwo na kugatha ngai na we wiki no ko ni wira arugamirie no ko ni wira ucio arutaga mbere watanoka ko ni wira ararugamirie ati riu na we wiki tu ari ageretie muno ati riu no cio nge araithia riu muriere riu ageretie muno tondu before mu meet ucio niguo wira uri arutaga so wagirwo ku congratulate na tuhara stage 2 stage 2 tugita stage 3 etagwo honeymoon. All right. Stage 3 no tugucoka ku honeymoon gutwara na mwana wa mutumia warumo ri tume rucini no warumo ora wajikwa nduri hakiri ndacuthwo ruhi ndukomba kuhurwo komba kuhato emotions ukona ndurarira ugokero maguru meri ni mocoto ukona ndurarira ugokero ina iniro rigana bed sitter ukona nduramaka kahorithanĩrio indo ukona ndurarira ona no ureyumia ri agathi stage ya keri ni agakugutha akuhura ona ndurarira kagwe stubborn ringi no hurwo bara nene na tondu ndurora ri athi cirie ni akuhura na thi haria nyuaga kana na rika ria keri hwaini ri agagukira na nguo njeru haya kiratu kieru that is honeymoon. No wakana no ariganirwo to no akenio na kindu niguo wale ogakua augite na wale katha wendaga no ni thutha kurumwo na kuhurwo then honeymoon gasako gaka gatura go kambagiriria verbal violence honeymoon gakaji ogwo na no gathi mwaka 5 finally abuse eno gagiku ni fugura gukoragwo we at the end of the day you'll be crippled maimed or even killed. Wow, very interesting. Thank you so much. Tabe waja, thank you so much. Nitondo wadomereri yaku wagitonga. Please joreria dagitari, is it true that single motherhood is not acceptable in the society? Na single mother avatie gugeka atia nigetha muturire ugithie na mbere? Society ni gwitikira maundu maria matarari metikiriku na maronagwo me funny by then ni ndi mwana wa single mother kira mundu akeragirio ri ti ko acceptwo kana kwaga gwitikirika ni kunyararwo na kuoneka totally na defense kana totally na security no ciana cia single mother ciana ne heme cio ne itigirikaga muno tondu ciana cia single mother cinu ndokoro itinanitio itire na baba wetagio manjagia kuremia na nyina tene ona kabuti handu akoya ciana marutirwo kuhaco tene mamu anyweterwo kuna miti arathi na inyui koguo andu acio ne mahotaga kwi establish na rua gukira andu metagirira baba wao oke na tondu tha ici uhoro wa fabric kana marriage issue ya kuhika tha ici ni discussion irathi ekuite tondu githomo ni gioka na nikiingiria andu undu-ini ungi atumia ara maikaraga gicagi na wathuri magathukume ni meherire atumia ni moire ibande atumia ni mahingurire account atumia ni magire degree riu koguo atumia acio discussion ya single mother kirie gukua tondu ni ume ukorwo mari aingi atha icora gukorwo mundu muhiku ni kukorwo na kagabani haria turorete uragaya muhiku andu makamaka how do you do it how do you bear haya tu muhiku how do you carry it on tabe tu maciuria-ini tari ngoria ri kahe karaga kwari ngagika engineer atike ni engineer wa ndege na keiwa dota ni surgeon ri matungane ri we na mucara 500 no muthuri wongira no mukawongi riu ni haritu no go submit rongi no but that is true ogu hau ni ho hiko irorete riu andu mariguanagira thikũ cia mwana niri wina mwana niri ndina kindu ngingoma ndungijatha ndungijoria ndathi ku ngari ni yakwa I come home the way time I want. This will be a major discussion and I'm telling you haria turorete to ni nyambiti ku hando icio kwi handu nginya ihe iria ciho tha cia miaka 20 guthina nginya 30 aciari ao marianjia kurora icagi akiuragia kana ni mari maigua kana gaciarito ni muri ona ku hindi maicani ina ku ni muiguire ta heka iritu ahutiri tondu matirenda they don't want even to date girls they don't want they don't want it is bad ana witikie ni undu urathi ukuite wanjitie kurogwo kwanja ni age yaku we wanjuko we tondu inyu ni nyumurari group ya mbere kureka guciara nomo ithu tukwenda CS ndu akija murenda CS
atanga nĩ ũndũ wa ndĩ na andũ no methima na maũndũ ma gwĩtungĩra rĩu atumia aingĩ meyurĩre mamwĩrĩ na Ngai ti Ngai wamumĩte hinya wa kwĩyohora but they don't want that tondũ stories ya group-inĩ na njohi-inĩ na mĩgithi-inĩ ona eretwo elective koguo nĩ tũgabanga nawe wĩ ndagĩtarĩ wakwa ndagĩtarĩ JJ ngokarĩ thaa cigana tũrute nĩ ũguo tũiguithanĩrie ũguo niĩ ndambook appointment na ndagĩtarĩ ũrĩ tekinoronjĩ gũthiĩ nyihĩte nginya mũkabangana na ndagĩtarĩ ngarehe itumbĩ ũnderere ngoko kuoya mwana koguo icio ya single mother ndikamakie mũndũ it's a matter of time arĩa hiku akorwo ucio mũhiku nĩ ũramaka ono itũra atwahĩtũka ũkaigua ndĩmauga Ngai na tamenye ũcio nĩ mũhiku nĩ nginya andũ a mohoro ũkona mokĩte ũũ ati umeolewa ndio mohoro me mbere yaku na microphone tell us how is it wow thank you so much nyambe kugeithia ngeithi cigana na nigetha tugigithiago na mbere he mwarake wetagwo Richi Kamoge wa Mwangi aranjira kugeithia muno Jerry wa Uji ona ni aranjuria ati mundu angenda gutuma M-Pesa kwi ndungata ya Ngai uge wothe na mundu ageikia kindu ona mbere ya 0700 katio nio 0700659554 ugikienda ndona ndumiriri icio ni nyingi muno andu makinjuria haha mundu ngenda hihi gukigura mai kana gukigurira ndungata ya Ngai ona kana ko book space twi haha nigetha gutigirira maundu maku mothe ni marorwo na hindi ĩrĩa yothe turikoragwo thiini wa tabarĩra ĩno ni turitigagirira ati we ni wagia kanya ga kugwetwo na maundu maria mothe wikaga ndugitwaririe hwaini wa muthi 0700659554 ungithukiria ndumirerio ni tugukena no ririkane ni muthenya wa muthi ni tumagaritio ni Topaz Driving School we ungenda guthomera uhoro wigie utwarithia wa ngari araniria hamwe na ithio ona nambe ona gutuika tugigithiathia ni gukorwo ngikunengera namba we nayo ngikorwo na kamugunda ngikienda kwigurira JJ Lands Merchant ona omego na koguo ona ni tugukorwo tugikuhe uhoro umegie na muno makiria tariki 23 ukiri handu ndagitari akenda gugutwara ona ni no ngekinyia koguo mau mothe ni tugukorwo tugikwira no kiririkane hwaini wa muthenya wa muthi twi guku mwena wa Rainbow Resort guku mwena wa Ruiru nikuo turi tugibarita wega tukinyuaga gacai tukinyuaga thubu kiria giothe ungienda ondraigwa guku na kwina jimu mundu ungienda gute kilo hanini ona guku no ucere gitumi ni tondu maundu macio mothe ona ungienda handu guko moyo ni tondu ore stress cia muturire waku cikeingihire ona uguo no uke wiki uguo na maundu maku mothe ni megukorwo makiagirire bishop no tuthiete na mbere wega na ni ngatho cia mwanya muno njitikiria riu nyambe ndambura andu maigana una mundu gutwo Lois asante sana tondu wa gwikara mitambo-ini ya Inoro FM uranjira wage ai guys niguo ndaiga uhoro Inoro FM mathani ngai iguru anyway tuko mbona wa Facebook Facebook page ya Wanjiko wa Gitonga ya Bishop Dr. JJ Gitahi na mwena wa YouTube ya Bishop Dr. JJ Gitahi koguo the walker ni ugutukora thie na bena kwaraniria hamwe na ithuĩ kuhitukira guku mwena wa Facebook o undu mwena na beno ukurora haha o screen-ini ona ni kumiona kiuria giaku giothe twi haha ni gutigirira ati maundu maku mothe ni marorwo Bishop ni ndona tuthiete wega tuthiete wega muno niguo muno good akengoria kiuria ki haha wa Gitonga please tajuriria atiriri nama multi channel 5 years ago na sasa anakutafuta he mundu ragwetha haha guciria niguo ndanyita single motherhood kiu ni ndoria hana how do you deal or cope with an everyday drinking husband tukeri uhoro-ini wa kunywa kanywaji that's a condition yes gifatara still the ore tugire a journey to walk yes todo that's addiction already yes ogwe ni mundu muthuri ucio no nginya kore na thina no nginya koro ni murwaru nikuo na mirimu ya psychological disorder ni mithemba mingi muno na addiction ni mithemba mingi muno riu kiuria ona kire kigikorwo gikinene mundu ucio ngithi kwi mutarani ni kuhota kurio niki marusaga what do you lose through kunywa kuria ringi muthuri uyo ni ku lose himself lose control ya his we mwene lose behavior yake ringi mundu kuikara kwaga na mbere ya
ciana kana mundu utekumenyerera ugima wake kana mundu guitanga mbeca ciake through addiction area so iyo ti issue ya gukopu ni issue ya ku address ya address tondu at the end of the day it will end up even with the sicknesses na life shortening threats. Oh wow. Yeah. Sawa, thank you so much. Mundu gwitwo gikarati njira ngugeithie muno. Gikarati. Na njira you are doing a good job. Thank you. Akanjira ni mundu ukenete muno na akanjira wa Gitonga Uria JJ. Ogwo niguo turoiga. Thank you muno. Haya tuthiete ona mbere ni ndona mundu eima na ku mundu uyu wa Gitonga ni ndina kuru wa miaka 43 na ndi mundurume. I was in a very toxic relationship and I was so good to my partner, but since she wasn't serious with me, infidelity, she was having really geke githungu mwathani rekengeria kunyita uria ndiranyita tondu githungu giki anga nikiandituhira aturaga thiini wa relationship very toxic no ni ari na mwendwa wake endete muno no kuringana nake nionaga ta mwendwa wake atamwendete kana tamutikagi serious muno na koguo uhoro ucio ni wa mu affectire na njira nene muno o ati o muthi ndangihota gu trust mutumia kana muiritu wothe mangikorwo me ndugu nake no ririkane agakwira Bishop remember I am a born again Christian no riu mwari wa ithe witu ucio ndakiri mundagikite atia mwari wa ithe witu ucio ndari muhonoku no mwari wa ithe witu ni muhonoku riu arakiria atiriri ingika atia nie ta mundurume muhonoku gukuru wa miaka 43 njokie uhoro wa kwihoka nigetha hote kwihoka mundu tono nginya muturiro githii na mbere wa mbere gukorwo na miaka 43 na ndara trust mundu that is tragedy. It is a tragedy. Ndikora kumuthekerera tondu tiwega guthekerera client waku. Yes, but I'm sorry. Yes. No. Yina bere. Ndikora kumuthekerera no if we are discussing 43 years. Yes. Utare na mutumia. Na thina warauma ati he mutumia wendete na kega korera arakwenda. Yes. Okay, the trust. Na riu 43 na no waka kuria JJ. Wa mbere is a tragedy. It is. Number 2, ni wega kurora kanyamu gaka. Getagwo tha. Yes. Muthungu kana muthondeku wa tha ndari muguruki. Na mundu akarora ni angurudi. Ya karora eno. Ni wega kugweta. Iyo karora tu serious ukamenyera uga atiriri ni gutuka kuratu. Wicirie mundu wa miaka 50. Ungigia kana tha ici wena mwana ucio ni muranitwo hindini na muno. Pio. Ni yani ona niweka mwana ucio uru niguo tondu akiuga ni akinya miaka 10 we nduri na hinya we 60 nduri na hinya nginya wa kumuthakia nginya ore mundu akomaga ati mugeka-ini mukurume na kana nigetanage mam kijia atake kinya na ira ya wakoma ati guthaka na mwana ukahatau niguo boni maro neiregire ne ekejere boy iyo maundu mau matiagaga niguo oni thu tutire na atumia ni gutrust aya tutire na thuri ni gutrust. I agree. We fight to live. Life is a scandal. Underline that. Life is a scandal. Wow. Life is a total scandal. Na life itaitagwo tomorrow is pure lies. There is nothing like tomorrow. Life has only 2 days. Yesterday and today. Tomorrow is not promised. It is not. Wow. Ekajia coexist rucini. Aya, wakia. Ndio tomorrow ekajia. Wekora ukamenya ukuru ni ira. Yes. Otherwise hakuna kitu kama tomorrow. Nikuo. I do tell people this, I'm a philosopher. Yes, you are. Ona niyo na rwa mundu ucio akawanya ndikire gwiciria. You are paying me for thinking. Yes. Na betu wa mshirika am an independent thinker. There is nothing like tomorrow. Nikuo. It's only today. So today rather akoma kanimikinya ya guciara. Wow. Akoma kanimikinya ya kuhikania. Ohoro wa de muhonoku. Sometimes it pisses me off. I'm a bishop, but I hate your money. Ni thoiro orimo. Na ngwenda gucokera ciugo ndirugire muthenya ungi mundu witwa jikuna ndukende ndakare. Ndorobia kuyukirwo riu. Akenjuri muraka no thia njehere ndugata na tonda hota ukende ikofi. Atiriri ni kuhonoka ti kuguruka. Niguo.
will preach gospel, but freedom ikorwo mitwe ya andu. Tondu Bible-ini yothe ri ni Sara tu na Elizabeth maciarire mari akuru. The whole Bible nginya umuthi in record. Wewe uroka kuruka na Ngai wa Sara wewe. Unakataa kuzaa, tumesimama na Mungu wa Sara. Ko nani mwingine? Giturite ndihokete Ngai na ngeiga kairetu kega kumani riria ndahonoke. Ugathi marima kuhoya. Ni pio. Na marima ne kuhoya hoera irima. No ara maheanaga ciana ni arume. Na waingira irima we wiki. Kaba ingirete na mundu rume irima ni ukuma na mwana. No ndugikuruka irima ati we prayers alone. Nduri na mundu, nduri na relationship. No ndathi irima. Nduri kuhoya nigatha Ngai ahe mwana. Mwana wa gucio hatari muthuri in history ni umwe tu. Jesu Kristo. Witwe Ngai wa Maria orege arume. Ati roho atashuka. Orege arume we na Ngai wa Maria ati Mungu. Shuka. No gaikara ogu bedroom. Aya njetoreire. Ashuke. Ngocoko kanyita rimwe ati nimepokea kaguthithia nda. Gutiri ciana nĩ muonane na mũndũrũme procedure na process ĩrĩa Ngai athondekete biological. Hapa hakuna Biblia. Hapana. No rĩu angĩkorwo ndirĩ mũhiku ĩ wegithe toyo gũka ũndũgamie kanitha mũirĩtu ũcio nĩnjũ nĩguo aroria. This is a discussion. Yes. This is a discussion. Twĩna airĩtu aingĩ mũno kanitha na niĩ ndirĩ ndauga nĩnjũĩ nĩ maũndũ mekwandĩkwo nĩ bloggers ũrĩa mekwenda no niĩ nĩnjũĩ kũrĩ airĩtu aingĩ maikarĩtie mũhunjia na mũka kanitha makĩrera. Ikarite pastor wanyu na muka o makirera. Ni dad. Ukahura sigisto ikarite mam na dad. Dad na mam. Ukahakinya menopause. Na ikareke cho ciana cia dad ni umuthi dash twara lunch. Otakaire mwathani. Ni ndiro ndauga, ndiro ndonjugetie no kiongo giki urona tiga kuhakania matu. Aca ate matikanyitana. Use your brain. Number 2. Ugukinyia miaka ino tondu ndurastress tia tumia na ndurarora mathani mathire matuko ma kuhikania na guciara ni matuko ma kuharaniriria gukuranira na mundu mukanacana at age mutumia ko atuika nyukwa na we atuike ithe ukuru-ini ni ugakorwo na thina matuko mari ukwendaga gukorwo na mundu mwarehanire nirio muranjana. It will be a big problem. Use your brain. Lirikana pastor wanyu ari ona muka hau na mutumia pastor wanyu ari na ciana hau hau maundu mao no marathie na mbere na wewe hara mbere ukiuga ingie we moja wa kondo no rogi hara mbere ti kondo ni aremenya si kondo wewe ni kondo shauri yako ni ndiro ndauga niguo na ndikakuo twandu ni ndiro ndau ni ndauga mundu aroretha na huthire mutwe undu ungi njoke ha trust ndona riu tha producer kionania mathani mathire kundera niguo nguga atiriri ungiguithio ni ngari ri tuge ngari tera yaku na gakari nyendete muno ri ungiuma haroirwo ugicoka uguthithio niko na may God forbid gutigwe no kwaria turaria ri ungitwarwo na maguru riu thibitari aca si utabeba na gari ngine niguo gwethwo ngari ingi na ihenya giuke by the way ona no twethe ambulance ni ngari no kugwithitio niki no ngari ino irakuhonokia na ire kugwithire ni rikutengeraga muno nire rakuhonokia nire rahonokia nima kwaja gira roundabout igeraga opposite nigethe safe life ihinda na safe muoyo na bleeding na ki na ri tukorwo twakinya no kugwithitio niki no ngari no kuitwo niki ni ngari ungithio kuoka inokio na ki o ngari ndukitika kuga nduratrust ngari aya twetekie rimwe ha kugwithiri niguo wow akira mundu rumwe tu mwako hatire akira mutumia tu mwe tu ako hatire wagikira othe hau niki no no ri ungi ugukuya hota gutwara buruguto makiria ko kaba gwehoka no thi na mbere nyitirire we wow we nyitirire gitini thegio niki gitumaga muthuri na mutumia marikia guthomithia muthuri akagain kidney hari ni kidney na mutumia hari mutumia ucio atakagain akiene ni mutumia ucio akagirwo kiene ni mutumia ucio ndakwira andikite akagain kidney akagirwo kiene akagirwo kiene ni mutumia ucio reke njiri athuri na ngorora kamera ndio amenya ngorora iriku nigetha njiri athuri athuri aingi athuri ngomacokerera uria ndera acia kanitha ni wega mundu ikara kiroraga thaa na kuhuthira mutwe
we muthuri nikuo ndamenya athuri ni mandorete ndiramona online na ni ingi muno ona ngime mabũrũri maingĩ ndĩrona me kũrĩ me Saudia kũrĩ me UAE magarĩte gwetha niguo ndĩrona ngime Egypt na ngime marabanga gũthiĩ ta James kũrĩ me Uganda by the way ndĩrona andũ maiyũrio na kũrĩ me United States of Zimmerman niguo kũrĩ me nĩ ũkũndete United States of Zimmerman me Republic of Githurai harĩa kĩno na garo teratu na US Embassy Nairobi na choka tule nyinyi haya rĩu rĩ ngwenda kwĩra athuri ũũ nĩguo athuri mũnjiguĩtu no na itinga rĩrĩa rĩnjaga bara rĩthiaga at a zero speed rĩna gĩciko haha mbere kahora rĩtindĩkĩte rĩtagwa mover nĩguo rĩtindĩkĩte gĩtĩri kĩnene mũno na nĩ rĩcayaga mũno nĩguo mũrurumo mũingĩ mũno rĩgĩtindĩka tĩri nĩguo no rĩarĩkia rĩ nginya gũkũra ithukĩ ona he rĩngĩ rĩ guoko rĩoyaga ũguo rĩgathiũrũrũka ũguo rĩgaita handũ rĩkoya na no rĩikare hamwe mweri ũyũ rĩrĩa rĩkarĩkia bara ĩyo ĩkĩrwo rami rĩ rĩkuagwo na rori atĩ rĩtingĩtrustĩrwo barabara ĩyo rĩrathondekaga nĩ rĩgũthũkia cio nĩ wathuri thutha wa gũthomithia thutha wa kũrĩmia kũrara ũtukũ ũgĩthiĩ kũhũra mahiga tarora nyũmba ta ĩno atĩ mũndũrũme arĩ harĩa igũrũ agĩkoroga atĩ angĩtirihũka haha nĩ athonga no arĩkia gũthomithia ciana rĩ aigagĩrwo nĩ mũmbani nĩ mũrebi ona da providaga ndarĩa provide na nyina akarĩrĩra bedroom na kamera ndũire na maithori marothiĩ rũraya we muthuri ugeithagio na SMS hai my mzae no nyina marage na video call mathaa matatu no we ne kugeithio hai mzae no nyina mathaa mau video call ukiragio mugondo ucio ni wagairwo kana se maroiga atia ni akwirwo ni nyina orie orie dadi wow na rĩngĩ mũgũnda ũtararirikana nĩ ũrĩ ũkorio ũkoragwo marĩtwa-inĩ marĩkũ rĩu nĩ mũthuri rĩkohoro kau nĩ kanjia gũthiĩ kakunderete nĩguo rĩu hĩndĩ atumia matarĩ ho rĩ nĩ ndĩrĩta athuri ndĩmere mũndũ ekaga atĩa but tiga kũingĩra old age ta kĩrimũ tiga kũingĩra kũrĩkio rĩri-inĩ ta mũndũ mũkĩgu rĩkia ũĩ ũtũũro waku hana atĩa nĩguo you may not be safe moko-inĩ ma atumia you may not be safe moko-inĩ ma ciana you will be only safe moko-inĩ maku we na ũthũkũmi waku na kĩrĩa wĩigĩire na kĩrĩa wĩmenyereire kamũndũ kau ndũngĩkorwo wĩ safe kau rĩu kau ngũri nĩ macensaga antenai handå heke ng'otore nĩkĩo ndagwĩra mũthuri ndũgecire no gũkorwo wĩ safe moko-inĩ ma ladies kana moko-inĩ ma ciana you be safe moko-inĩ ma kĩrĩa ũkorwo wĩhonokeirie na kĩrĩa ũkorwo wĩigĩire kĩa ũkũrũ waku otherwise itinga rĩno rĩkaigĩrĩrwo rori igũrũ atĩ nĩ rĩgũthũkia bara ĩrĩa rĩakire wow thank you so much no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno thiĩ na mbere na kũria kĩũria gĩaku gũkũ mwena wa Facebook page ya Wanjikũ wa Gĩtonga ya Bishop Dr. JJ Gĩtahi na ndũkariganĩrwo kũingĩra harĩa mwena wa YouTube channel ya Bishop Dr. JJ Gĩtahi na angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ĩtĩkĩra gũthiĩ hau ũsubscribe no like na to ũguo tu ono share nĩgetha ndeto ici thaka ũguo ndũgagĩcigue wĩ wika nĩgetha tũkorwo tũrĩ aingĩ arĩa megũkorwo magĩcigua thank you so much nĩ tondũ we wa ũgũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku mũndũ gwĩtwo Njoro nĩ producer wa kũrĩa gwitũ kwa Royal Media Services na na produce mĩaka mĩingĩ mũno aranjĩra mena maitũ wao na njĩra ngũgeithie mũno na njĩra ũcoke kũrĩa kwa Inoro ndirĩ ũndũ ndoiga thank you mũno haya mũndũ gwĩtwo Teresa Chapez thank you so much nĩ tondũ wa gũikara mĩtambo-inĩ thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra ona namba ĩrĩa ngũkũhete 0700 659554 ona wĩra njũria ya M-Pesa nĩ ĩrĩkũ ĩyo no tũhũthĩre ririkana Uria JJ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena wa Rainbow Resort gũkũ mwena wa Ruiru na koguo gũkũ no ũke ũngĩenda ka accommodation handũ ũngĩkoma wega hatarĩ na manegene maingĩ gũkũ gwĩkuo ona ũngĩenda gũka na mwendwa waku mũhurũke weekend andũ aya mena maũndũ macio mothe na nĩ marore ũngĩenda we gũka na kambuni yaku nĩgetha mũgĩe na mĩcemanio yanyu nĩyo twĩtaga conference facilities ona cio menacio we nawe ũngĩenda gũka o mũthenya wa Juma
Jumamothi uke wikare handu tu uiguage urugari uraima kundu nawe utaramenya na uke ucoke moyo stress cia wiki thire guku maundu macio mothe ni ugwikwo na oho ungikienda gugithondekwo gacuire gaku wega guku mwena wa Rainbow Resort maundu macio mothe mekuo no ririkane driving school ya Topaz driving school meguku ungienda kwaranithia hamwe nao 0703 555 111 0703 555 111 wahura na thaa ici he mundu kuoya na no uthio nakuo wifundithirie ngari ya muthemba wothe ona maranjira na nduthi thiku ici ni marathomithania koguo hura thimu nigetha wambiririe biashara na oho ngenda kwigira kamuthitho handu wewe gurire ka mugunda kwanja thuri muno kwanja ni tondu wa haria matuko maria turari horo wamo Bishop JJ Land Merchant meho na mena migunda yaku we mwiroreri witu o undu mwe na muthikiriria na koguo oya thimu yaku hura namba eno 0745 950 930 0745 950 930 oho ungihura uigwe busy muno tondu njui me busy muno no uhure neno 0719 826 682 0719 182 682 maundu macio mothe acio ne maratigira ati ithue ne twagukinyira hwaini wa muthenya wa muthi thie na bena kwaranithia hamwe na ithue tukwenda kwamba gukunda tumai ona gathota we tugucoka tucoke. Thank you so much. Njitagwo Ngathaya Gatanga wa Jiku ya Gitonga. Tukurikagiri we mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo wow tuthiĩte na mbere wega na turorete gutiriha na ndirakwira mathaa mau ni mathie na ihenya muno gitumi kiria turicemanagia nawe o muthenya wa Jumatatu ndagitari Bishop Dr. JJ Gitahi ni arikoragwo nawe every Monday tukuria ciuria igiri uguo nigetha tuthie turoikitie Bishop. Mutumia angiura gwake acoke akue indo cia nyomba yake yothe muthuri gwakinya hau abatie gwika atia na o kiu ni ukunjokeria na kingi ni wega mutumia gwicokia ngigiteo wa mbere angiura na akue kira kindu ni oke hate nyumba wewe muthuri nduri ndungwagirwo gwika ni woka ukomethi nduri ndungiugieka ukomethi nigetha wanjie gwiciria is a wake up call na wanjie kumenya ati ni orire na hau ni haria Kibaki president witu ati niguo unajua na iko hivyo na umeona na umejua angiuka ukore gutiri kindu think uri ukuna gitanda kingi kwa murata komathi thiwoe handu ngihuruka na ndugathi kumugira that day na ndukamuhurire thimu that day nawe na ndugathi gwetha thuri that day handu hothe hangikagia ngurutano tugaga let the dust settle ngari cingirumanira na guku gicagio na cigithi mathiko cirumanire na accident ciekaga ungienda guthie wega rekeo imbere tengere nawe tithia rugungu rwa gwari you'll see
koguo reke oria horere reke nawe ohorere kaundu kau kamwe aratiganire hwae umuthi no mwacamania ngurumo-ini ya thaba te kuri reconcile ni horego mutumia akorwo rui muhure tuhiu kana muthuri akorwo rui muite kwagia kavara give a break, breathe in, breathe out. Urore ni atia kurathi na mbere ungiura ucoke uigue ni ugwicokia kiria giatumite ure niwe ukiui na magnitude yake na hihi owe no wona ni githiru koguo wecirio coke no tondu tumia ni mendaga ku pray hard to get pio na kwamba kungira gwito na thuri ni ukuikara kwa nyugiro na hokia thuri na nigetha hakigie ndugamano no ningi angikorwo ndakenda kwanika muthuri waku kana ndurenda ndugamano ri muni ecembagia uguo especially tumia ari ogi moraga kweri ukora gwaku githi kwanyu na ningi ukorwo kwanyu ugicoka kwa muthuri ri mwanyo kwa ningi kuo mucini urire riu ni moyo ni uraga guothe nake mundu me ngiona mutimia thiago wago wacoka most men ni ndu wa igo ni andaga kumuonia nduri ndu hana na kumune na hindi ru akeragwo nduthie ndu kuhora thabari coke uri cokaga koguo gucokanwo kuria ni hagirire kugia na kagirimiti kanini nigetha ndigatuike a joke na ningi kuririkana ciana iria murarera na example murenda gu set as a family na status iria murenda kuiga as a husband as a mother yundu cia kuro gicokaga kumuingata ukimugiraga it is so draining ni tedious ni it is tothe marito magithungu makuru mundu ucio it is tedious it is barbaric it is binocular binocular kero no reke tukiadopt ni maundu moru muno wahika na wahikania geria igwa kaundu ucio ni wira muritu mundu ti wanyu no aikorwo thigari cia game ni turaga na nyamuri na magatura bibi mundu akaritaya na ni nyamuri you can live with anyone if you make a choice. Asante. Thank you so much. Ni twakinya muthia wa tabarira itu ya hwaini wa muthenya wa umuthi tabarira ya Uria JJ no ririkane Jumamothi ya tariki 23 uyu wa kenda ni turi na open day JJ Land Merchant ni magakorwo magigotwara we mwiroreri na we customer wao nigetha tuthie tukone mugunda Konza City. We kore mwana wa Konza City. Next to this GR. Good. Na koguo ukeyumiria tariki 23 uyu wa September. Na ririkana maundu mothe we ni tukuroreire. Ungienda horo wa transport. Ati we ndugatinda githenia aca transport ni roretwo o undu mwe na kiria we okaria na kiria okanyua gitigakorwo kiri thina waku ugoka haria Lamfield Arcade haria Ridgeways haria mwena wa Kiambu Road ungiuka hau maundu maku mothe ni makarorwo no ungienda gukibook space yaku tena kana hiyo book mwina mundu ungi oya namba eno 0745 950930 ona kana 0719 182 tugagicemania tariki 23 haria Kiambu Road Ridgeways nigetha tukoumagara nigetha tuthie tukone mugunda ucio nie ngakunyitete ogeni ngatho cia mwanya muno njitagwo Ngatha Gatanga Wanjiku wa Gitonga na tucemanagia nawe thiini wa mitambo ya Inoro FM o muthenya wa kiumia kihanda thaa 10 cia hwaini nginya thinacara cia hwaini riu ningunengera ndungata ya Ngai nigetha tuthie aturikiria. Thank you so much and God bless you. Thank you very much Wanjiku wa Gitonga. Thank you for hosting me. Karibu sana. It was an awesome moment. I have enjoyed. Muno gukorwo nawe ni joy ni uguka ringi na ringi mwathani akurathime na tugagithi kuona mugunda no nginya tugoka na ni ngucokia ngatho ni guka space ino ni yathakara muno Uria JJ with you your colors. Asante. And with your talk na ni joy Ngai ni gutuhe another chance ni horo wa ma uguo every Monday nituritukanaga nawe mwiroreri wakwa ngagucokeria ciuria iria uroria ciuria cingigucokeria ndi wika ndina backup ya mawakiri madagitari athuri a kiama aheanikirira atarani gathering all the wisdom nigetha tuhote gukinyukaniria hamwe ta ruriri rwitu riu maundu-ini macio no nyende kugotanagira nawe through every kind of sponsoring gemia background yako na kambuni yaku bring your banners sponsor this space na Ngai ne ukurathima muno in everything that you do ugutuma mundu ngiakinyirwo ni uhoro cio mwega uhoro wa gwiciria ni undu wa bata utoro-ini waku na kwibanga tondu rucio ni we rugakora we tu ukarukora woni wa muthi uge wa umuthi.
Hindi ria ureciria uhoro wa maundu maku tigaga gwiciria o maku tu o maria mangikuguna we mwene. Ni wega gwiciragia kana uri undu ungika ugune mundu ungi. Mundu uria wakite ruthingo ruru ndigwiciria handu haha hari ha muguna kana hari undu ari eka naho. Gwakene na guku thiini no kuma haha ni ha mugendi. Muti uyu ndahandire nigetha aikarage rungu rwaguo no ni mugendi na muhituki ngukorwo kihituka aune iru eyuwe kiruru-ini giki. Maundu maya matiri undu maguna mari maguna mweneho no ni magunaga aria marahituka. Hindi ria ugwika undu wiyuragie uhoro wa mundu ungi na to mundu uria uwi ni nginya mundu utoi ucio witagwo mugendi na muhituki. Ugiaka gwaku gwa guikara akagira agendi na hituki handu mangiuna iru nawe ukarathimwo o kaundu kanini tu. Uge wa umuthi.